Tukurora uria muthogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko ya Embulbul kaunti-ini ya Kajiado na Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Embulbul nyanya ithanduku rimwe rirendio ciringi 7,000, gitunguru kiro gikendio ciringi 60, karati kiro 70 cirendio ciringi 4,500, minji kiro 60 cikendio ciringi 4,000. Nakuo Ruiru waru ikonia rimwe rirendio gatagati ga ciringi 4,100 na ciringi 5,000, baketi imwe cikendio ciringi 800, kacuku karendio ciringi 100, minji cirendio ciringi 3,200, itunda rĩa melon kilo ĩmwe rĩrendio ciringi 60, macungwa marendio ciringi 500, makorobia makendio ciringi 3,200, irigo ngoro ĩmwe rĩrendio ciringi 650, marigũ matatũ makendio ciringi 1,000, matunda ma passion kilo marendio ciringi 200, kabici imwe ikendio ciringi 60, mboco muthemba wa yellow beans kilo 150 cikendio ciringi 10,500, mboco muthemba wa mwitemania kilo 120 cikendio ciringi 8,000, mboco muthemba wa nyayo kilo 120 cikendio ciringi 8,000, mbembe ikonia rĩa kilo 90 cikendio ciringi 4,000, mucere wa basmati kilo 25 ukendio ciringi 3,700, kilo ĩmwe ikendio ciringi 160, kamande kilo 220 karendio ciringi 9,000, njahi kilo 100 cikendio ciringi 6,000, ndengũ kilo 180 cirendio ciringi 13,000, na rĩu inanathi rĩmwe rĩkendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.